Gukundera gwa cikaro cia kuria arume mangĩitũrũrĩra gũtiganĩrio kwa mwana wa kahĩĩ na arume gũkorwo matekwĩhũnia kĩmũhuko nĩ imwe cia itũmi iria igwetetwo kwambatĩria namba cia arume arĩa mareruta mĩoyo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rĩrĩ makanitha mambĩrĩirie mĩhang'o ya kwĩtana na ndamathi ĩno ĩrĩa yoete mĩoyo makĩria wa 100 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwaka wa 2025. Nafasi ya kuongea Makĩarĩria kĩgomano-inĩ kĩa arume kĩrĩa gĩthaganĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, anyiti itemi mathingatĩte arume na anake arĩa makomeirwo nĩ ndamathi ĩno kũiyũkia wĩitũrũri itemi-inĩ rĩa gũthara mĩoyo. Athuri arĩa tũcokanĩrĩirie gũkũ ũmũthĩ nĩ athuri a kuma mĩaka 18 gũthiĩ ũguo age ciothe, na message nĩ hũthũ. Athuri aingĩ marathira nĩ kwaga kwaria. Message itũ nĩ ĩmwe, tũtigũkira rĩngĩ. Na kuona ngahĩha cia kĩmĩciĩ nĩcio irĩ mũhari-inĩ wa mbere kwambatĩria ciĩko ici thutha wao gũkorwo maroretwo igũrũ kũhingia mabata ma kĩmbeca mĩciĩ-inĩ yao, atumia na airĩtu nĩ mathingatĩtwo kũmatwaraga kahora kana ona gũteithĩrĩria mĩhuko yao rĩrĩa yakundera. Arume nĩ marahinyĩrĩrio mũno nĩ atumia tondũ marahinywo o kahora o kahora. Mũndũrũme athiĩ aimĩra taũni agagũcoka na kĩndũ, hwaĩ-inĩ ũcio mũndũrũme nĩ arauga ndaheagwo kĩndũ, no rĩrĩa ena kĩndũ nĩonekaga nĩ etagwo ndandi na mbamba. Atumia nĩ manyitirwo kaũndũ kangĩ nĩ thirikari na mũndũrũme agakorwo nĩ ateanĩrio atĩ ona mũndũrũme angĩthiĩ cira wake nĩ ũteanagĩrio mũno tondũ mũndũrũme akorwo ahinyĩrĩirio handũ horo hothe. Rĩu mũndũrũme akona no wega no ekire atĩa, no eitire. Mwena na gũthaganagĩria arume cikaro cia kwĩitũrũra, thirikari na honge itiganĩte nĩ ciũrĩtio gũthundũra mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arume matũũra-inĩ kũgacĩra kĩmũhuko nĩguo mahote gũtwara na mwana wa kairĩtu ũrĩa ũtũire atumberetio, mwana wa kahĩĩ agĩtiganĩrio. Metĩkĩre o mũndũ anyite itemi hake na tuge gũtirĩ mũndũrũme ũngĩ ũkwĩgera ngero, na mũthuri oneka agĩkira nĩ arĩrio, akinya mũciĩ oneka tauma nja hwaĩ-inĩ nĩ aumwo thutha orio nĩkĩ. Mũndũ mũrũme gũtuĩkaga ona kuma tene nĩ gwatuĩka mũgambo wa mũndũrũme nĩ kĩbeti. Koguo mũndũ mũrũme hingo ciothe wathani wake rĩrĩa wakorwo ena kĩndũ enyitĩire, ũcio nĩ ũthuguo thamaki wake na nĩ ongo yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.